Ũbange wega. Rĩu ndĩrenda ũhũre *466 hash oro rĩu, *466 hash. Wahũra *466 hash, ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, reke tũgerie na Stacy tondũ nĩ hĩndĩ Stacy ndekũgeretie. Stacy, tũwe box number, box number 3, na nowe kwetwo nĩ mũthuri ũyũ akorwo ndĩrĩ ona ke tũrore. Aya, ke tũrore ũrĩa gũgũkorwo kũhana. Reke tũrore twakĩrwo atĩa. We nawe wĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ndĩrenda we ũhũrane na riboti ĩno, ndĩrenda ũhũrane na ndeto ĩno, *466 hash, ũkorwo ũkĩheo boxi ithathatũ. Cagũra box ĩmwe. Rĩu box ĩrĩa wacagũra, Stacy witũ, ĩrĩ ona kĩbũgũ. Korwo nĩ wacagũra box number 6, tũngĩakorwo na ciringi 51,744, tũgayane nawe nuthu nuthu. Githĩ tiguo tũkorwo tũrĩ andũ me sawa? It's never too late, no tũhũre rĩngĩ *466 hash. Angĩkorwo wĩ kũrĩa mũciĩ, wĩ harĩa ũrĩ, ndĩrenda we ũhũre *466 hash. Box waheo ithathatũ, ũkorwo ũkĩcagũra box ĩmwe. Alright, thank you. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ manyandĩkĩire message nyingĩ. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikegwa, ũranjĩra wĩ chonjo. Mũndũ ũgwĩtwo Baba Njao, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Kushwa Tuvune, thank you, God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo Grace Gisheha aranjĩra Nyeri Open Air Market to tune. Thank you, thank you, thank you. Mary Ann Waithera arauga Every ngeithĩria, ndeithia ndiga ndeganithie gwitũ gĩcagi ote, ngeithia ndeganithie gwitũ gĩcagi maigue nĩ njũĩkaine rĩndio-inĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũroiga ũguo, Stacy, ndĩmũgeithie ete rĩu eganithie kwao gĩcagi atĩ nĩ ũĩkaine rĩndio-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũroiga ũguo etagwo Mary Ann Waithera na endagia itĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũ Gaciĩ. Wakĩirwo wa Mũrera, asanti sana. Stacy, we nĩ ũkwenda nawe wĩganithie kwanyu gĩcagi? Gĩcagi kwanyu nĩ kũ? Eh? Merere. Merere nĩ kũ? Kahuru nĩ ĩyo ĩ Kenya? O Karatina. Merere, andũ a Merere nĩ mwageithire mũndũ ũgwĩtwo Stacy wa digital, nake e gũkũ katiguo Stacy. Na mũthuri ũgwĩtwo Ken Kafia aranjĩra niamshie all Kirima Stronghold members. Thank you. Na tũthiĩte oro wega. Aha, rĩrĩa ũhũre *466 hash, ũngĩhũra *466 hash, ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩcagũra ĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Maria Gakunju, ndiahotire gũka mathiko ma nyina wa Jimmy, ndarĩ wĩra, na nĩ njũĩ nĩ mwagĩtũrũgamĩrĩire. We nĩ wathire, mũndũ ũgwĩtwo Maria Gakunju, ta njĩra. Alright, thank you, thank you, thank you. Ha mũndũ ũranjĩra Seattle well represented, egwĩtwo James Kongwa, asante sana. Aya, ndĩrenda ũhũre *466 hash. Ũngĩhũra *466 hash, ũkũheo box ithathatũ. Ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, ũgũkorwo ũkĩheo mweke ũcagũre one box. Rĩu ĩyo nĩguo ĩgũkorwo ĩna kĩng'otore gĩaku. Tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tũte tũtegũte mahinda, na ũririkane atĩ njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita, ndĩrenda ndore kana kĩmandĩko kĩu nĩ gĩgũka. Njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ iria ũgũkorwo we ũgĩciria ũcithombocanĩtie wega, ũciĩkĩre ta SMS thĩinĩ wa SMS number 24224. Njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ gũthambocana namba ciaku cia mũnyaka kũringana na sequence ĩrĩa we ũĩ, ũcoke ciĩkĩre thĩinĩ wa SMS number 24224. Thank you, Mr Nyaga, ũguo nĩguo tũkwendaga. Mr Nyaga, ngwĩciria nyamũ ĩyo nĩ ĩraria. Nengera mũndũ ũgwĩtwo Stacy, nĩwe ũtũgeragĩria microphone gũkũ. Stacy, ũkĩrĩ mwega? Ĩno nĩ twekĩra ĩrĩkũ? Twekĩra ĩno o nĩ ĩrĩa ya mwena ũrĩa. Okay, tũrore ĩrĩkũ. Good morning. Morning to you. How are you? We are very fine. Mũranjigua? Nĩ marakũigua. Haya, rĩu cokia microphone. Thank you. Tũthiĩte oro wega na ngũnyite ũgeni we mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM na thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM. Karibuni sana, tũthiĩ oro na mbere. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Na ngwenda tu o gũkũririkania atĩ tabarĩra ya njanjo tũgũtwarana nayo nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ, na hatirĩ ũndũ ta nganja ndũkaigua wĩna wasiwasi. Tabarĩra ya njanjo ĩgũkorwo ĩkĩrĩ kuo na tũgũthiĩ oro wega. Thank you and thank you so much. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa harĩ ageni aitũ nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria nao. Na nĩ njũĩ kũrĩa igũrũ mbica nĩ cigũkorwo igĩtũmwo na nĩ tũgũkorwo tũgĩciamũkĩra oro wega, no in the meantime ndĩrenda we gũgũbanga narua narua thaa ici thĩinĩ wa star 466 hash. Ũgĩhũra star 466 hash ũkorwo ũkĩnengerwo box ithathatũ, cagũra box ĩmwe ĩrĩa we ũgwĩciria nĩyo. Tũmenya nĩ atĩa na ndirĩ ndaikia na ndirĩ ndĩrarĩa kanyamũ. Catherine wa Njũgũna ũranjĩra gĩcagi kwanyu nĩ ka Wangware, asanti sana. Rĩu onawe ndwakĩganithia, rĩu mĩario ya kwĩganithia yarehwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Ann Waithera. Mary Ann Waithera akoragwo mũndũ happy hĩndĩ ciothe. Niĩ ndĩrenda kũrora kana nĩ gũkorwo ndĩna kanyamũ thĩinĩ wa star 466 hash. Rĩu tũkorwo tũkĩrora ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ. Ĩĩ, wahũra star 466 hash ũkũheo box ithathatũ, waheo box ithathatũ choose one box. He mũndũ ũgwĩtwo Lois Ndirango. Lois Ndirango egũcagũrĩte box number 6 na rĩu thaa ici ena 32,899. Rĩu we nawe ndĩrenda ũhũre star 466 hash ũkũheo box ithathatũ, waheo box ithathatũ anguka na moja. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Maria Gakunjo ũranjĩra, "Yes, I attended the funeral, encouraging message at Evergreen Memorial." Oh ya, ĩ ndarĩ kuo. Na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Mũgithi amĩrĩrie na amenye atĩ Ngai nĩwe ithe na nyina wa ciana iria ciatigwo, iria ciatigwo no ciĩtagwo cia ngoriai. Mũndũ ũgwĩtwo Thomas wa Petanza aranjĩra tũhũrĩre Ngai disappointaga rĩa mũrioro ũguo, tulia tu hivo. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa wa Nyoro, haya, kwĩna ũhiki wa Mary Ann and Paul Muthombe. Ehe, thank you. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Sports Club, Kasarani Sports Club, nĩguo gũkorwo kwĩna ũhiki. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa ndũnanjĩra kana nĩ one of your brothers areka ũhiki, arĩa twakoragwo nao a Domi, ta njĩra kana nĩ one of them. Karibu sana. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Aya, le tũkorwo mũthuri wĩ mwega? Ĩ, mũno mũno. Ũhoro waku? Ti mũru. Yes, wĩtagwo? Ĩtagwo Edward Mũtheki Mũhĩndĩ. Edward Mũtheki Mũhĩndĩ, kuma kũ? Gatũndũ. Kuma Gatũndũ. Gatũndũ nĩ Kĩmonyo. igĩrĩ, nĩ kũrĩ na ĩyo rĩu. Gatũndũ Kĩmonyo nĩ South. South. Edward Mũtheki Edward Mũtheki Mũhĩndĩ. Mũtheki Mũhĩndĩ. Ĩ. Aya, madam, ũkĩrĩ mwega? Ĩ, nĩ kwega. We wĩtagwo? Christine Waithĩra Mũtheki. Christine. Ĩ. Waithĩra. Inyuothe mumĩte kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ South? Ĩ, itũra rĩa Gĩtũndũ, Kĩmũnyũ. Nũ tũretha? Nĩ mwana witũ worire. Egwĩtwo ũ? Felix Kĩrigia Mũtheki. Felix Kĩrigia Mũtheki. Mũndũ ũgwĩtwo Felix nĩ wanyu wa kaigana? Wa gatatũ. Nĩ wanyu wa gatatũ. Nĩ wa gũciarwo rĩ? 209. 209, eh? 17th June. Ngwenda wa mwaka tu o wa o nĩ 209, eh? Eh. Alright, orire rĩ? Mahinga cukuru Tuesday. Ĩ, mwaka ũrĩkũ? Orire gwĩkana mweri Orire ũmwe. kwĩ 1st August. Mwaka ũyũ? Ĩ. Mweri ũyũ. Oh, okay. Mahinga cukuru o ũguo. Mahinga cukuru. Ĩ. Athomaga kĩrathi kĩrĩkũ kana? Arĩ form 2. Form 2. Ĩ, Gacoka Secondary. Gacoka Secondary. Ĩ. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Felix rĩ, nĩ arĩ ora rĩngĩ? Aca. Ndarĩ ora rĩngĩ. Na njũrie rĩ, nĩ mwahĩtanĩtie? Rĩu Reke rĩu twakinya haha rĩ, tondũ rĩu tũrĩ aciari rĩ, na thĩinĩ wa mĩrerere nĩ gũkoragwo rĩmwe, tondũ mũciari ndegĩkira rĩ, rĩu mũciari no nginya discipline ciana, rĩu koguo ndũkagĩe na wasiwasi. Aca. Ĩĩ, rĩu na ũhetwo mwana ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa akinyia mĩaka 18. Ona to ũguo, mũciari nginya ona wĩna mĩaka 50 agwĩtagwo mwana wake. Rĩu rĩ, nĩ mwahetanĩtie? Aca, tondũ tani ta rĩu akĩũra rũcinĩ rũu rwa kana ĩ, tani nĩ thondekaga tũmaithiki na twatindĩte nake wega, tũtiarĩ na thĩna. Gwĩ gatatũ rĩu nĩgetha rũcinĩ ere mamu wao athiĩ nduka na athiĩ na athiĩ. Okay. Wa nyina wa Felix, Ĩĩ. gwathire atĩa? Okire akĩngora ngĩruga cai. Akĩnjĩra, "Mam, ndathiĩ nduka." Na tondũ nĩ endete mandathi na ngumu ĩ, na he mbia ndamũhete, rĩu ngĩciria no ngacio athiĩ kũgũra. Rĩu niĩ ngĩmweterera, ngĩmweterera, niĩ nĩ ndendaga kũmũtũma nduka. He kana kanini getagwo Njambi kenda getĩtie mbia, baba wagĩkane igana gakagũre, kakiuga akunywi chai tupu. Akiuga abaiwe mkate. Rĩu niĩ ngĩmweterera nginya thaa 3. Rĩu nĩguo ndonire ndaroka, ngĩrigwo karĩ nduka ĩrĩkũ, rĩu ngĩmatũma, ngĩmeterera. Agĩtinda nginya hwainĩ ndokire. Na ndithiĩ ona gũcugurika gũthiĩ gwake. Rĩu the following day nĩguo ndatonyire, rĩu aga gũka, rĩu hwainĩ ngĩambia kũhũrĩra ma relatives. Ndamahũrĩra, gũtirĩ mũndũ wanjĩrire kũrĩa arĩ. Gũtirĩ mũndũ wamuonaga, I mean. Rĩu ndathiĩ the following day nĩguo ndakorire nĩ apakire nguo njega njega na iratũ cia kanitha. Rĩu na ndagerire ngĩti-inĩ, ndongĩona handũ burũta iria arĩ nacio nyũmba ĩ. Ngĩona, ngĩkora acigĩte harĩa arũgĩire, arũgĩire handũ rũgiri-inĩ. Okay, rĩu rĩ, ciana igũkinya rĩu hau ũguo, form 2 nĩ ikoragwo ina ndĩmwa nĩ ngwĩciria nĩ harĩa me mbere. Ĩĩ, nĩ marĩ Eh, marĩkĩtie. Mũndũ gũkinya form 2 nĩ akoragwo na kogũrũki kanini, ndiũ kana nĩ mũrĩ mwana ũti ũguo. Anagiana na nacio marĩkĩtie no makĩrĩaga ona to mũtũrĩ onake. We Lazaro, ulishikwa na kawazimu kidogo ukifika form 2? Hiyo lazima. We Stacy, no tiga gũkana Stacy, ĩkoragwo ĩhana ũguo. Koguo agĩkorwo wĩ mũciari na wĩna mwana ũraima form 1 athiĩ form 2, enda tu o wĩharĩrie ka adjustment kadogo, no Ngai nĩ acokaga agagĩteithia ciana icio. Bata no kũmahoera na kũmarĩria, kana tiguo? Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Edward, mũrũguo rĩ, nĩ ũmũrorete gwa family cianyu? Nĩ thiũrũrũkĩte guothe. Na ũkamoria? Ĩĩ. Koguo ndarĩ ora rĩngĩ? Ndarĩ ora rĩngĩ. Haya, nĩ mwaribotire borithi? Ĩĩ, nĩ ndibotete. Na OB namba ndionaga. Na ndarĩ akorwo na ndarĩ na thimũ? Ndarĩ na thimũ. Alright. Nyina wa Felix, rĩu rĩ, ũngĩcirĩria mwana waku nĩ kwathire? Ngeragia gwĩciria ngarigwo nĩkũ tondũ ndarĩ mũthii. Na harĩ o mũndũ weyaragia, nĩ eyaragia? Ĩĩ. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtheki. Ĩĩ. Alright. Haya. Nyina wa Mũtheki. I mean, nginya wa Felix. Ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mũrũguo, but before then ndĩrenda twarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edward arĩrie mũrũwe. Ndĩrenda rĩu mume na nũngari nĩguo rĩu mbica nĩ mũgũkĩte nayo. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Chege, Chege nĩwe wĩ igũrũ kana nũ? Aya, Chege, no nyende kana ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ, no nyende atũtũmĩre mbica tũkorwo ĩgĩũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV, nĩ tondũ mwanake ũyũ ũgwĩtwo Felix Kĩrigia Mũtheki nĩ arabatarĩkana. Ithe wa Felix, ndĩrenda warie Felix, ũmwarĩrie, ũmwĩre wĩ gũkũ na nĩwe ũretha. Felix Kĩrigia Mũtheki, nĩ baba wanyu ũrakwarĩria. O harĩa ũrĩa ũngĩkorwo, ũngĩkorwo ingĩenda ũcoke na mũciĩ. Tondũ no tũragũbatara na tũraikara tũiguĩte twĩna ihoru tũkwagĩte. Alright, nyina wa Felix, nyina wa Felix. Ngwenda wĩyũmĩrĩrie oro ũguo nyina wa Felix, na ndĩrenda warĩrie mũrũguo ũmwĩre we wĩ gũkũ na harĩa arĩ, na korwo niĩ no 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 njarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Felix harĩa arĩ, no ndĩmwĩre Felix, mamu wanyu ndarĩ nginya na hinya wa gũgwĩta, so on behalf ya mamu wanyu niĩ ndĩrakwĩra we ũcoke na mũciĩ, ona angĩkorwo nĩ mũndũ wa kũhĩtĩirie kana rĩngĩ he maũndũ monire matagũthiĩ wega, ingĩenda ũcoke na mũciĩ nĩ tondũ nĩ ũrekĩra aciari kĩeha, especially your mom. Ona wona baba wanyu atekũrĩra, maithori marĩ o ngoro katiguo mũndũ ũgwĩtwo Edward. Ũguo noguo. Na Felix nĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua, angĩkorwo he mũndũ ũraigua Felix, amwĩre rĩu nĩ arapanisha cia acoke tu na mũciĩ, it doesn't matter ũrĩa kũrathiĩ. Aya, ndĩrenda ngũne we mũndũ ũgwĩtwo Edward, rĩu ndona ta nyina wa Felix aremererwo, no nyina wa Felix ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie, mwĩre o kiugo kĩmwe acoke na mũciĩ. Felix, nĩ tũgwethete, tũtũraga tũrũraga kũndũ na kũndũ, tũtũraga tũrũraga sister yaku, tũgeciria kũndũ, tũkaica ngari, tũgatinda tũkĩũrũra, gũtirĩ twaku. Coka na mũciĩ. Alright. Nyina wa Felix, ndĩragĩenda gũkũmĩria nĩ atĩ guoko kwa Ngai ti kuonju, nĩ gũkinyagĩra harĩa ithuĩ tũtangĩhota gũkinya. Matũ make matirĩ njika, nĩ maiguaga na nĩ maigua kĩrĩro gĩaku, na ritho rĩake rĩtirĩ njereri, nĩ rĩona maithori macio. Na ngwenda gũkũ encourage, ngwĩre nĩ harĩ ciana ciĩrĩga gũkorwo ciũrĩte, nĩ tarĩ na he mũirĩtu ũrĩa twarĩ nĩ twarĩ na rũgano rwake wetwo anga nĩ andũ a nduthi, ndiũĩ kana nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndeia, something like that. Mũndũ ũgwĩtwo nũga nĩ aririkana rũgano rũu. Aya, twarĩ na mũndũ ũcio, I mean, twarĩ na nyina na na nyina na ithe, mũirĩtu weho woetwo nĩ andũ a nduthi, gũtuĩkaga woetwo nĩ mũndũ wa nduthi, nĩ acokire. Haya, mũirĩtu nake o wa kũrĩa aciari moimĩte kũndũ gũgwĩtwo Ndagureti nĩ acokire. Koguo ndĩrenda kũmũmĩrĩria mũirĩtu ũrĩa ningĩ worĩte atĩ nĩ tondũ nĩ ahahithio nĩ sister yake, akaigua atĩ erwo wendo wendo rĩ kĩndũ ũnyitaga ũnyitaga ii. You remember that story? Mũirĩtu ũcio nĩ acokire, na no nyende mũirĩtu ũcio athome na kĩo, nĩ tondũ nĩ twamwĩrire nĩ tũrĩmũtwara handũ athiĩ athomere wĩra ũrĩa endaga wa njuĩrĩ. Koguo Felix, harĩa ũrĩ, no nyende wĩyumĩrie na tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nyina wa Felix na ithe wa Felix, ithuĩ nĩ twanjia wĩra na hatirĩ na nduru tũkũmũrĩhia. Nĩ nyendaga gũtangatha ũguo. Koguo mũikare mwĩna wĩtĩkio atĩ wĩra nĩ twawanjia na Ngai e mbere, gũtirĩ ũndũ ũremaga, githĩ tiguo? Nĩma, nĩma. Tũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩ njũĩ andũ a Gatũndũ na andũ a famĩlĩ cianyu na arĩa maratwĩrorera nĩ marakũhoera nĩguo. Nĩma, nĩma. Alright, ndĩrenda rĩu mume nĩguo rĩu ũthece andũ acio angĩ njanjo. Kũgũrũ nĩkĩ gwekire? Nĩ kũgũa na nduthi. O pole, na ũhonange na ihenya. Thengi, thengi. Aya. Mũndũ ũrĩa wamũheire lift amũigire Kenyatta Road. Koguo nĩ aheirwo lift, areheirwo lift na ngari? Nĩ nduthi. Nduthi. Amũigire Kenyatta Road. Ĩ, twamũria gĩtwĩra wenda muoyo ĩ brother yake. Rĩu amwĩrire athiĩ kũ? Amũrire arahingire cukuru ira. Araire kwa mũratawe. Kwa athi kwao nĩ Kenyatta Road. Athiĩ kwao nĩ Kenyatta Road. Mũndũ ũgwĩtwo Felix Kĩrigia Mũthekia, angĩkorwo nĩ ũratũigua, please coka na mũciĩ, ũkamwaranĩrie na aciari ũrĩ uge ũrĩa ũrenda. Nĩ kũrĩ rĩngĩ mũndũ ũkoragwo akiuga ndarenda ũũ, ekwenda ũũ, ũkatwaranĩrie nĩguo tũmenyane atĩa. Alright, thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega, na ndĩrenda acio angĩ marehwo nĩguo tũthiĩ oro na mbere. Ũmũthĩ twĩna ageni aingĩ mũno mũno, no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo tũkĩmũhe kanya. In the meantime, nyambe ngũririkanie ũrĩa we ũgwĩka. Ũkũhũra *466 hash, *466 hash. Wahũra *466 hash, ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, ũgũkorwo ũgĩcagũra box ĩmwe, na box ĩmwe yaku nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrĩ na indo, koguo ndũkagĩe na wasi wasi. Alright, hũra *466 hash, waheo box ithathatũ. Tigana na box rĩu ciothe, oya box ĩmwe. Wĩre Ngai ndeithia, nĩ box ĩrĩkũ? Haya, ĩna indo. He mũndũ ũgwĩtwo Ruth, Ruth Nyange. Ruth Nyange ena ciringi rĩu ciake tũraria rĩu thaa ici tũraria nawe, ena ciringi 105,000. Congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony Mwaniki, congratulations, 95,385. Mahũra star 466 hash, macagũra o mũndũ box ĩrĩa egwĩciragia, na rĩu maũndũ mao nĩ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Teacher Karanja kuma kũrĩa Rĩabai, ũranjĩra kũu nĩ kwega na beautiful blessed day of the end of the month of August, tũgacokeria Ngai ngatho. Remember, teachers of Kenya are suffering. Yes, I nĩ njũĩ na nĩ ngwenda arimũ maheo indo ciao nĩguo mahote gũthomithia. Niĩ nĩ nyonaga gũgĩkwo maũndũ mangĩ matarĩ ma gũteithia. Okay, ndigũkĩenda niĩ ndikĩrĩ mũciaca, no ndĩkiuge kũringana na woni wakwa nĩ tondũ ndĩ Kenya na nĩ ndutaga igoti. Niĩ kĩmũcemanio kĩho kĩrekirwo na kĩrahũthĩra mbia nyingĩ State House, mbeca icio nĩ ingĩrekirie oro kaũndũ thĩinĩ wa sector ya arimũ. So niĩ ngwĩciria twĩna kĩndũ gĩtagwo misplaced priorities, nĩguo ndĩreciria hau. Nĩ ndaria ũhoro wa ma. Ĩĩ, koguo arimũ maheo indo ciao, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ straight. But in the meantime nyambe ngũririkanie ũrĩa tũgwĩka. We ndĩrenda we ũhũre star 466 hash, waheo box ithathatũ, choose one box, maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. Twĩ hamwe. Alright, asante sana. Mũrĩega, ũhoro wanyu? Ti mũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Stacy, no nyende gũkwĩhoya twĩke ũguo ĩ, gĩtĩ kĩrĩa tũgĩcongie kando nĩguo nyone mũtumia ũcio na microphone. Alright, thank you. Na nyambe ngũririkanie gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo, na mũndũ ũgwĩtwo DK Karanja mũthenya wa rũciũ agakorwo akĩrugũria rwĩmbo rwake ũũ nĩguo ndĩinaga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo James Gĩcũrũ kana Gĩcũrũ High School. James Gĩcũrũ High School ĩ kũrĩa mwena wa Ngeca. Kũu nĩkuo tũgakorwo, na nĩ ngoka na andũ angĩ matiganĩte, aini a mĩthemba yothe, atongoria, tũgakorwo twĩ kũu. Rekei tũthiĩ tũnyitĩrĩre one of our own. Asanti, asanti sana. Na angĩkorwo Dick na mũndũ wĩna thimũ ya DK amwĩre okĩre, tũmũhũre njanjo, bas tũthiĩte oro wega. Maũndũ arĩu hau akĩrĩ hega. Mũndũ ũgwĩtwo Stacy, mam, wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku, wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Naomi Njoki. Naomi Njoki, kuma kũ? Kuma rĩa ndegwa keno. Njoki. Haya, ũyũ ũngĩ nake etagwo ũ? Catherine Wairimu. Kuma kũ? Keno rĩa ndegwa. Wairimu. Ĩĩ. Mũtumia ũyũ nĩ mamu wanyu? Ĩĩ. Koĩ rĩu rĩ, no ũrĩte? Nĩ my brother. Ah. Egwĩtwo ũ? Esbon Ngugi. Esbon Ĩĩ. Ngugi. Alright, Esbon Ngugi orire rĩ? Mwaka ũcio ũngĩ. 2020, 2023. Ah. Gũciarwo aciarĩtwo rĩ? Aciarĩirwo 1988. 1988, 88? Ĩĩ. Haya, na akĩũra 2023? Ĩĩ. Okay, mũndũ ũgwĩtwo Esbon Ngugi rĩu rĩ, nake rĩ, mũndũ wa 1988 akĩũra last year, ũcio nĩ mũndũ mũgima? Mũgima. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ arĩ na family? Aca. Aikaraga kũ? Aikaraga kũu rĩa ndegwa. Rĩa ndegwa. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Arutaga wĩra ũyũ wa mĩako. Ĩĩ, ibarũa cia mĩako. Na rĩu mũthenya ũrĩa orire rĩ, gwathire atĩa? Na nĩ arĩ ora rĩngĩ? Ndarĩ ora rĩngĩ. Ĩĩ. Gwathire atĩa? Ithuĩ twekĩrire o kũu mũciĩ. Tũikarĩte mũciĩ rĩ, nĩguo thutha wa thikũ 3 rĩ, twamwagire na tũkĩmwaga na tũkĩmwaga biũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ. Nĩ arĩ na thimũ? Aca, ndarĩ thimũ. Ndarĩ thimũ. Tondũ na ndahotaga kwaria. Okay, nĩ arĩ wathe? Ĩĩ, nĩ agĩire wathe akĩgwa nyũmba igũrũ. Ĩĩ. E mũnini? Arĩ o mũnene. E kĩbarũa. E kĩbarũa, koguo aragĩire wathe e mũgima? E mũgima. Nĩkĩ gwathire? Nĩ kũigua taigua kana nĩ kwahota atahotaga kwaria? Agwa rĩ, nĩ kũrĩa ekindĩrire mĩario ĩgĩthira. Rĩera rĩgĩthira? Ĩĩ. Ĩĩ. Wa poleni. Koguo ndahotaga kwaria rĩu, aragia na Ũngĩmwarĩria nĩ aiguaga, no we ndangĩhota ewe gũgũcokeria. Mwenyewe rĩu acokagia na kĩ? Na ciĩko? Ĩĩ. Poleni sana, na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Esbon Ngũgĩ harĩa ũrĩ nĩ ũratũigua, na hangĩkorwo he mũndũ ũĩ mwanake ta ũcio, amwĩre aciari me gũkũ na acoke na mũciĩ. No nyende mbica ĩyo ya Esbon Ngũgĩ angĩkorwo nĩ mwarega kũhoria thimũ. Mũndũ ũgwĩtwo Catherine Wairimũ, ĩĩ, mĩoe ũmĩhorie ciana hoima na gathĩna. Anyway, nyina wa Esbon, Ĩĩ. Ndenda horia thimũ ĩyo biũ, Wairimũ witũ. Ĩĩ, tigathũkie wĩra rĩu kũhoria nanga nĩguo thĩna mũno. Haya, nĩ yoiga nĩ yathiĩ. Nyina wa Esbon, ndenda gũkũnengera kanya warĩrie mũrũguo, mwere we gũkũ kwa njanjo. In the meantime, mũndũ ũgwĩtwo Lazarus, mũndũ rĩu wokĩra oro rĩu na ena bata wa kĩng'otore, na nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ kũratwarwo ciana back to school na maũndũ mangĩ maingĩ mũico wa mweri. Angĩkorwo nĩ ũrabatara mbeca, cagũra box ĩmwe ĩrĩa ĩna mbia ciaku. Ũhũre star 466 hash, star 466 hash, ũkũheo box ithathatũ. Ta cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku, rĩu ũkorwo wĩ chonjo, ta mũndũ ũgwĩtwo Esther Waweru. Esther Waweru thaa ici tũraria nawe ena kĩmanjĩka kĩa mbia, na ti mbeca nini, ena ciringi ciake 110,000. Congratulations, we wĩna mbeca iria nyingĩ mũno. Acagũra box number 1, rĩu ũcio akĩrĩ chonjo. We nawe cagũra box ĩrĩa ũkwenda, ĩrĩa ũgwĩciria nĩyo ĩna indo, ũkorwo ũkĩona indo. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nyina wa Esbon, Ĩĩ. tarĩria Esbon. Esbon Ngũgĩ, nĩ tũrakwenda mũciĩ, ũke tũtige gũikara twĩna ihoru, na ũngĩka ũguo no tũkene tũngĩkuona. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ, arĩria your brother. Nĩ ndĩrakũria ũrĩa kũrĩ ũrĩ ũcoke mũciĩ, na angĩkorwo he mũndũ wakũhĩtĩirie nĩ aherete. Koguo nĩ tũgwetereire ũrĩa kũrĩ ũrĩ ũcoke mũciĩ, na nĩ tũgũkena. Mũndũ ũgwĩtwo Esboni Ngũgĩ harĩa ũrĩ, no nyende angĩkorwo nĩ ũkũigua thauti ĩno, no nyende wĩyumĩrie, na weyumĩria no nyende tuonane nawe, tũmenye gathĩna kau ũrĩa tũngĩhota gũsolve thutha wa we kuona mũtino na mũgambo waku ũkĩũra. Nĩ atwarirwo thibitarĩ? Nĩ kwageranirio na ũhoro ũcio? Nĩ twamũtwarire thibitarĩ Kenyatta na agĩkoma. No mũgambo ndwacokire rĩngĩ? Mũgambo nĩ wagire gũcoka, ona athondeketwo atĩa. Alright. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ arĩa mathomeire maũndũ maya, no manjĩre ũrĩa kũngĩkwo. Nyandĩkĩrai, andũ a njanjo makoragwo marĩ athomu mũno, mũnyandĩkĩre ũrĩa kũngĩkwo kana no hakorwo hena ũteithio. Na nĩ njũĩ no tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Esbon Ngũgĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwĩyumĩria, please oke anjethe. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Ndenda mume rĩu tondũ nĩwona karaini no kanene. Ĩĩ. Nĩ mũkire mũrĩ aingĩ. Ĩĩ. Na nĩ wega. Nĩ wega. Ngai amũrathime. Rĩu kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka nĩ mũgũtiga contact mwena ũrĩa tuona ũndũ no nginya tũkũmwĩta. Mũtikagĩe na wasiwasi, na tũtirĩhagio na ndururu. Ĩĩ. Na ithuĩ nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra. Ngai amũrathime. Mũrathimwo mũno. Ĩĩ. Asante sana. Ĩĩ. Thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, tũthiĩte oro wega. Acio nĩ ũcio nĩ mũciari wa Esboni Ngũgĩ. Na mũtũrĩre wa Esboni wahanire atĩa? Ũndũ ũcio nĩ wamũ-affectire mũno, gũkorwo ndarahota kwaria? Ĩĩ. Anyway, Ngũgĩ, angĩkorwo nĩ ũratũigua na angĩkorwo he mũndũ ũĩ mũndũ ũgwĩtwo Esboni Ngũgĩ, mũndũ wĩna wathe wa kwaria na nĩ accident yagĩire, no nyende manjethe twaranĩrie nake. Thank you, Stacy. Reke andũ acio moime. Alright, thank you. Tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Niĩ ndĩ haha nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Alright, rĩu ndĩrenda we wĩbange, na webanga nĩ gwĩbanga. Ndĩrenda ũhũre star 466 hash. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Pauline Kanyanja, Pauline Kanyanja, congratulations, Pauline Kanyanja. Rĩu nĩ yake nĩ arũga ikinya rĩngĩ mbere, nĩwe wĩna mbeca iria nyingĩ mũno, ena ciringi 121,000 thaa ici, ithaa rĩrĩ rĩa 6. Syllabus ĩrateng'era na ihenya na ihenya. Ndenda we wĩbangange na ihenya tondũ mbeca ikĩrĩ kuo. Ndenda ũhũre star 466 hash, box ithathatũ wanengerwo, anguka na moja. Dan Mũkũrinũ wa Kĩandutu ũranjĩra nĩ kwega kwanyu. Eric Bakita wa Naivasha ũranjĩra tuko tuned sana. Mũndũ ũgwĩtwo Kang'eo ũranjĩra we wĩ very Ticha Karanja wa Vai ũranjĩra nĩ ũguonete message yaku. Mũndũ ũgwĩtwo ũ mũndũ ũgwĩtwo Charles Kangang'a Top Marine Logistics ũranjĩra kũrĩa China nĩ kwega na nĩ maratũnyitĩra o wega, na nĩ wageithio mũndũ ũgwĩtwo Stacy nĩ andũ a China. Mũndũ ũgwĩtwo Charles na wanjĩra ngũgeithĩrie John Manager. John Manager nĩ ageithĩka. All right, thank you. Ngwĩhoka nĩ tũgũkorwo cũcũ ta thiĩ ũikare o harĩa ũnjĩre rĩu kũrathiĩ atĩa. We mwega, nĩ karibu sana. Ikarĩra gĩtĩ wega. Hau ona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. We nĩ webanga wega. Wanga wega. Ta njĩra rĩu, we wĩtagwo ũ rĩu? Niĩ niĩ njĩtagwo Nancy Wanjirũ. Nancy Wanjirũ. Nancy Wanjirũ Njenga. Wanjirũ wa Njenga. Ĩĩ. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Rĩmuru, Kamĩrĩthũ. Ũcio ũngĩ agwĩtwo ũ? Joseph Ngigĩ wa Wanjeri. Joseph Ngigĩ wa Wanjeri. Wanjeri nũ? Wanjeri nĩ mami. Yes. Rĩu rĩ, tondũ ũyũ nĩ cũcũ wanyu? Ũyũ nĩ cũcũ witũ. Ĩ, na nĩ wamũrehe? Na nĩ ndamũrehe. Kakwĩ nakĩ? Sorry? Kakũrathiĩ atĩa? Nĩ tũretha brother itũ ũrĩa worire 2021. Koguo brother yaku no etire mũndũ ũgwĩtwo Nancy Wanjirũ cũcũ? Ĩĩ. Atĩrĩrĩ cũcũ, Ĩĩ. cũcũ Wanjirũ, Ĩĩ. mwanake ũyũ tũretha rĩ, okay, reke tũcoke harĩa mumĩte kũ? Kamĩrĩthũ. Kamĩrĩthũ. Rĩmuru, Kamĩrĩthũ. Kamĩrĩthũ, Limuru. Ĩĩ. Nĩ ũĩ handũ hetagwo rĩrĩ kwa Mathore? Ĩ, kwa Mathore na kũrĩa rĩu mbere ya Na kũrĩa mbere. Ĩĩ. Oh, andũ a Kamathore, mũndũ ũgwĩtwo Kamau ũgeithĩke. Shiro nayo ũgeithĩke, Shiro wa Rukuma. Mũndũ ũgwĩtwo Karũs onayo ũgeithĩke, kwanyu no kũrĩa Rukuma. Alright, rĩu rĩ, cũcũ, mũndũ mwanake ũyũ rĩ, wanjĩra atĩ ũyũ ũrĩte etagwo? Dison Njenga wa Njeri. Dishon. Dishon rĩ, orire rĩ? Orire 2021 na kwarĩ mweri wa 2. Agĩũkĩra rũcinĩ ta thaa 11, akĩnjĩra he mũndũ ũramwĩtĩire wĩra. Kũ? Ndamũria anjĩrire atĩ amwĩtĩra Rĩmuru, Oh. taũni. Akiuga arenda gũthiĩ? Akĩnjĩra arenda gũthiĩ thaa icio. Wĩra. Wĩra. Na mũndũ ũcio aramũrire macemanie thitĩnji rĩu ya gwitũ. Rĩu niĩ ndiamũririe kana nĩ ũgũcoka, tondũ no agĩũkaga. No kũmũria ndamũria ka wagĩthiĩ tene atĩa. Akĩnjĩra aramwĩrire macemanie thaa icio. Rĩu agĩthiĩ kuma hĩndĩ ĩyo 2021, ndarĩ acoka. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Ĩĩ. Alright. Niĩ rĩu ngĩkĩoya magũrũ, agĩikara mũno, ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ borithi. Na ũkĩriboti? Na ngĩribota. Na wĩna OB? Ĩĩ. Horera o hau. Ah, nderwo nĩ ndariganĩrwo nĩ kũgweta code. Code nĩ star 466 hash, star 466 hash. Ĩyo nĩyo ũraheo box ithathatũ, choose one box ĩyo ĩna indo ciaku. Alright, thank you. Tũthiĩ mwena ũrĩa cũcũ. Rĩu rĩ, ta tondũ ndona nĩwe woka rĩ, Wanjeri nyina wa ciana ici rĩ, eho? Aca, nĩ akuire. Nĩ ahurũkire? Ĩĩ. Ahurũkire rĩ? Ahurũkire twana tũtũ twĩ Rĩu tũnini. nĩwe ũng'ang'anĩte na twana tũtũ tuothe? Twarĩ tũtatũ. Nĩwe ũng'ang'anĩte nacio? Ĩĩ. Ngai akũrathime. Amen. Na rĩu no ũracugurikĩra. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Dishoni. Ĩĩ. Ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo. Ĩĩ. Ũmwĩre Dishoni nĩ niĩ cũcũ wanyu wa Njirũ. Ĩĩ. Dishoni Njenga. Ĩĩ. Na ndĩ gũkũ kwa njanjo. Ĩĩ. Na twĩna maninyarĩ. Ĩĩ. Harĩa ũrĩ, Ĩĩ. wĩyumĩrie. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa ingĩenda kuga, no njuire Dison Njenga wa Njeri. Koguo rĩ, Ndĩrenda ũmwĩre Dishon, niĩ nĩ niĩ cũcũ wanyu. Nĩ niĩ cũcũ wanyu. Wanjirũ, ta mwĩre ũguo. Dishon, niĩ nĩ niĩ cũcũ wanyu Wanjirũ. Ndĩrenda wĩyumĩrie kũrĩa ũrĩ, tondũ nĩ tũgĩgwethete kũndũ guothe, na rĩu nĩ tũkire kinya kwa njanjo o gũgwetha. Wĩyumĩrie, no okorwo nĩ kũrakara ũrakarĩte, ithuĩ nĩ tũherete. Akorwo nĩ twakũrakaririe, woka nĩ tũkwaria na ũhoro ũcio nĩ ũgũthira. Wĩyumĩrie tu, tũtige gũkorwo twĩna thĩna mũingĩ. Nĩ kuma hĩndĩ ĩyo wathire, ndũraga ndĩ mũrwaru nĩ kũmaka nĩ ũndũ waku, tondũ tũtiakĩmenyire kũrĩa wathiĩ, no gũtwĩra watwĩrire wathiĩ wĩra na ndũigana gũcoka. Rĩu no anina mĩaka 3 na mĩeri 6 na tũtiũĩ kũrĩa ũrĩ. Kinya ciana cianyu itũraga na kĩeha. Kũrĩa ũrĩ twĩre, onokorwo nĩ thĩna wĩnaguo, coka mũciĩ na nĩ tũgũkena mũno. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Dishon, nĩ mũrarerio nĩ cũcũ wanyu. Wĩyumĩrie wĩ kũrĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ arĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarĩtwo 1998. 1998. Ĩĩ. Dishon, angĩkorwo nĩ ũratũigua, mũndũ ũgwĩtwo Luka, ũrĩa mũndũ Lazaro, Dishon, angĩkorwo nĩ ũratũigua, coka na mũciĩ. Werire cũcũ wanyu atĩ we wathiĩ na wathiĩ wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph. Yes. We nĩ mwarĩtie na your brother? Agĩũka kũra rĩ, nĩ twakoretwo twĩ nake. Oko koguo nĩ mwarĩ nake? Eni tũikaraga nake gwakwa. Rũcinĩ rũu akĩũra mwarĩ nake? Aca. Alright. Tondũ ndendaga, tondũ nĩacokire kwaga kwenda gũikara na niĩ. Na niĩ ndamũria nĩkĩ, ndarenda kũnjĩra. Ona agĩcoka kũra aumĩte mũciĩ. Gwa cũcũ kana gwaku? Gwa cũcũ. Alright, rĩu rĩ, nĩ arĩ na thimũ? Nĩ arĩ na thimũ, ĩgĩcoka ĩkĩũra. Koguo akĩũra ndarĩ na thimũ? Ndarĩ na thimũ. Koguo thimũ yorire nake agĩcoka akĩũra? Yeah. Alright, koguo ndarĩ na thimũ. Anyway, ngwenda kũmũmĩrĩria cũcũ, ngwĩre atĩrĩrĩ.